Thukuru wa mũthingi wa Nyangĩtĩ na Kanoro nĩ imwe cia thukuru iria igunĩkĩte na tabarĩra ĩno ya kũhe macukuru ũthiũ mwerũ, kuona kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ arutwo makoretwo magĩthomera kũndũ gũtarakoragwo nginya na ndirica, ũndũ ũrĩa wacũngagĩrĩria Mathioya kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ. Akĩhingũra irathi ici, mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo augĩte nĩaigĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 90 kuma harĩ kĩgĩna kĩa NGCDF cia kũhe macukuru mothe ũthiũ mwerũ. So far we have 52 projects ongoing. Nĩ tũrĩkĩtie 22 projects worth around 86 million Kenya shillings, na nĩ 86 million Kenya shillings tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire mũmbunge nĩ ndakorire mbeca ciatigĩtwo gũkũ around 30 million, then I combined with the 60 million. Kuma rĩrĩa tabarĩra ĩno yambĩrĩirie, rĩu gĩthomo gũkũ nĩ gĩũkĩru, kuona mwaka mũthiru Mathioya ĩrarĩ namba 2, arutani na maabitha a gĩthomo makĩũria aciari onao kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Mũno makĩria ta aciari na kũrĩa mĩciĩ-inĩ, nĩ wega mũno gũtuĩka the role models na gũtuĩka inyuĩ nĩ inyuĩ mũraringĩrĩria ciana ikenda gĩthomo nĩ tondũ wanyu. Mĩaka ĩyo kuma 2018, cukuru wa Kanoro ũkoretwo ũgĩthiĩ na thĩ academic wise, ũkoretwo ũkĩ-perform ũru o hingo ciothe, ũkoretwo wĩna drop. No kuma 2022, rĩrĩa twanjirie kũgĩa na andũ magũtũnyitĩrĩra, nĩ tuonete thukuru witũ ũkĩarahũka na tũkona ciana cikagĩa na self esteem, ciana cigetĩĩra na cikaigua onacio nĩ ikũũne na nĩ igwĩtĩkĩra cukuru wao tondũ nĩ cirona nĩ kũndũ gũthaka. Mũmbunge ti Mugo ningĩ no anyitĩte mbaru mbara ya kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana na ndawa cia kũrebia ĩrĩa yongererekete na njĩra nene, akiuga andũ othe mabatiĩ kũnyitanĩra na honge cia thirikari kũhũrana nayo ĩtige gũthũkia rũciũ rwa andũ ethĩ. From the onset, niĩ ngoragwo ndĩ mũstari wa mbere kũrũa na njohi cia ibango gũkũ, and we are very happy we have seen progress gũkũ gwitũ Mathioya. Nĩ tuonete at least na we have been promised by the administration, from chiefs, assistant chiefs, DCC and police, that gũkũ gũtirĩ sacred cows ũhoro wa njohi cia ibango. Tũtingĩenda Mathioya gũkinye maũndũ marĩa tũraigua constituencies ingĩ kana counties ingĩ, atĩ andũ nĩ marora maitho, ona amwe makaruzi mĩoyo yao, makahurũka nĩ ũndũ wa njohi cia ibango. Ndamũthaitha, ndamũtandukĩra nguo, njohi ici harĩa irarugĩrwo, rekei twĩtĩkĩre na ma tumbũre andũ acio kama mbaya mbaya, tũgĩteithĩrĩrio nĩ macibũ maitũ, ma sub chief, all the administration, tũhote gũkũmithia njohi ĩno ĩtarĩ na ikĩro iria ciagĩrĩire. Tabarĩra ĩno ya gũthondeka irathi no ĩrathiĩ na mbere thukuru ingĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanoro, Mathioya, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.